maũndũ-inĩ. Tembũra Ngai ngoro cianyu na mũtigatembũrange o nguo cianyu. Mũcokerere Jehova Ngai wanyu nĩ ũndũ we nĩ mwega na ningĩ nĩ watha na ndahiũhaga kũrakara, no nĩ irũ nĩ ũtugi nake nĩ riraga aiguithania ũũru. Na gũkirĩrwo ciumaga kwĩ Mwathani Ngai witũ nĩ ũndũ ithuĩ nĩ tũmũremete na tũkarega nĩ tũregete kũigua mũgambo wa Jehova Ngai witũ, tũgere njĩra ya watho wake ũrĩa atwathĩte. Atathi namba 2. Ndũgũ ciakwa iria nyenda mũno thĩinĩ wa ibuku rĩa Ngai nĩ tũkwĩrwo handũ haingĩ atĩ twĩmenyagĩre mehia maitũ maingĩ na mawaganu maitũ tũmoimbũrage na tũtikamaguĩkĩre kana tũmahithe Ngai mwene hinya wothe ithe witũ wa igũrũ. No nĩ wega tũmoimbũrage na ngoro ihoreire ciĩnyihĩtie na ningĩ na ngoro iria iheraga na imũrũmagĩrĩra, nĩgetha tuone kuoherwo mehia macio maitũ nĩ ũndũ wa ũtugi wake ona nĩ ũndũ wa tha ciake itangĩgereka. Ona kũngĩtuĩka atĩ nĩ kwagĩrĩire tumbũragĩre Ngai mehia maitũ twĩnyihĩtie hĩndĩ ciothe, no makĩria nĩ kwagĩrĩire twĩkage ũũ hĩndĩ ĩrĩa tũnganĩte na tũkagomana hamwe kũmũgatha nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mega moimĩte moko-inĩ make na kũmũgoca mũno o ta ũrĩa kwagĩrĩire gwĩka na gũthikĩrĩria ũhoro wake mũtheru mũno na ningĩ kũmũhoya maũndũ marĩa tũbatairio nĩmo nĩ ũndũ wa mĩĩrĩ itũ ona nĩ ũndũ wa maroho maitũ. Nĩ ũndũ ũcio ndamũthaitha mũno inyuothe tũrĩ haha tuge mohoro maya na ngoro theru na mĩgambo mĩhoreru, nĩgetha mahoya maitũ makinye gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene kĩa Ngai o igũrũ. Nĩ tugei ũũ tũikarĩte thĩ. Ithe witũ mwene hinya wothe na ningĩ wĩtha mũno, nĩ kũhĩtia tũhĩtĩtie njĩra yaku tũgatura ta mbũri ciũrĩte. Nĩ tũrũmĩrĩire mũno maũndũ ma ngoro citũ ona merirĩria macio. Nĩ twĩhĩtie maathani maku matheru, tũtiĩkĩte maũndũ marĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka na nĩ twĩkĩte marĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka na ngoro citũ itirĩ handũ itarwarĩte. No rĩrĩ Mwathani tũiguĩre tha ithuĩ hinya nyamarĩku. Ngai kĩrĩra mekumbũra mehia mao arĩa maherete ũcokie kũrĩ we o ta ũrĩa werire andũ na ũhoro wa Kristo Jesũ Mwathani witũ. Ithe witũ wĩtha mũno tondũ wake, ĩtĩkĩra gũtũma atĩ tha ũyũ tũtũre tũrĩ athingu na tũrĩ ahoreri nĩguo rĩĩtwa rĩaku rĩamũre rĩgocagwo. Amen. Tũthiĩ na mbere na kũhoya, tũhoya ihoya rĩa Mwathani. Ithe witũ wĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku ũke o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio cia gũtũigana na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra matwĩhagia, na ndũgatware magerio-inĩ no kũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Amen. Mwathani tumũra iromo citũ, Ngai yuha gũtũhonokia. Tũrũgame ithuothe. Ithe witũ arogocwo ona Mũriũ ona Roho Mũtheru. Gocai Mwathani. Nĩ gũthoma tũgũthoma thaiti ũyũ hau kana Thaburia 95 tũmĩthome. Ũkani tũinĩre Jehova tũkenete, twanĩrĩre iga rĩa gũtũhonokia. Nĩ tũthiĩ tũrũgame mbere ya Jehova tũmũgathe, tũmwanĩrĩre na thaburi tũkenete, nĩ ũndũ Jehova nĩwe Ngai mũnene na nĩwe mũthamaki mũnene gũkĩra ngai ciothe. Cianda ciothe imoko-inĩ make, onaguo hinya wa irĩma nĩ wake. Iria rĩnene nĩ rĩake na nĩwe warĩũmbire, moko make nĩmo mombire thĩ ĩno. Ũkani tũmũhoe tũmũinamĩrĩre na tũturĩrie ndu Jehova mũtũmbi, nĩ ũndũ nĩwe Ngai witũ na ithuĩ tũrĩ andũ rwaru rwake na tũrĩ mbũri cia guoko gwake. Ũmũthĩ mũngĩigua mũgambo wake, tigai kũmia ngoro cianyu o ta ũrĩa mwekire kũu Meriba ona kũu Masa werũ-inĩ, hĩndĩ ĩrĩa maithe manyu mangeririe, ningĩ makĩnduĩria na makĩona wĩra wakwa. Ngĩigua ũũru nĩ ũndũ wa rũciaro rwa mĩaka 40, ngĩkiuga, aya nĩ andũ mahĩtagia ngoro-inĩ ciao na matiũĩ njĩra ciakwa. Nĩ ũndũ ũcio ngĩhĩta ndakarĩte ngiuga, matigatonya kĩhurũko-inĩ gĩakwa. Ithe twarogocwo ona Mũriũ ona Roho Mũtheru, o ta ũrĩa gwatariĩ kĩambĩrĩria na ũrĩa gũtariĩ rĩu na ũrĩa gũgatuĩka tene na tene. Amen. Tũikare thĩ tũigue tũgĩthomera ithomo ritũ rĩa mbere, marũmanĩrĩre rĩa mbere na rĩa kerĩ marũmanĩrĩre. Mathaa maitũ mathiĩ mũno.
inya kwambĩrĩria 1 kinya 4 agĩkorwo nĩ muonete kei tũnyitanĩre. Tathikĩrĩriai ũhoro wa Jehova inyuĩ ciana cia Isiraeli. Amu Jehova ena ngarari na andũ arĩa matũire bũrũri ũyũ. Nĩ ũndũ rĩ, gũtirĩ ũhoro wa ma kana ũtugi kana ũmenyo wa kũmenya Ngai ũrĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Gũtirĩ ũhoro ũngĩtiga kwĩhĩta na gũcoka kwĩhia ũhoro ũcio. Ningĩ kũragana na kũiya na gũtharania. Andũ magũthũkanagĩra na thakame ĩkahutania na thakame ĩrĩa ĩngĩ. Nĩ ũndũ ũcio rĩ, bũrũri nĩ ũkagirĩka, na mũndũ o wothe ũrĩa ũtũũraga kũu nĩ gwĩthikĩra agethikĩra, hamwe na nyamũ cia gĩthaka-inĩ na nyamũ cia rĩera-inĩ, ona ciũngũ iria itũũraga thĩinĩ, ona ciũngũ cia iria-inĩ, nacio nĩ gũthengio igathengio. No rĩrĩ, mũndũ nĩ agĩtige gũkararania, ona kana mũndũ akananie, andũ aku matariĩ ta mangĩkararania na mũthĩnjĩri Ngai. Gĩkĩ nĩkĩo kiugo kĩa Mwathani. Tũigua tũgĩthomera ithomo rĩa kerĩ. Ithomo rĩa kerĩ tũkũrĩona thĩinĩ wa ibuku rĩa Johana 12 twambĩrĩrie kamũhari ga 27. Namba cia kuona na ihenya nĩ 12:21, 1221. Rekei tũgĩe ngwatanĩro. Rĩu nĩ gũtangĩka ndĩratangĩka ngoro, ngiuge atĩa? Njuge awa honokia kũrĩ hĩndĩ ĩno. No ningĩ ũhoro ũyũ noguo watũmire nginyie hĩndĩ ĩno. Awa kĩgocithie rĩtwa rĩaku. Oiga ũguo igũrũ gũkiuma mũgambo ũkiuga atĩrĩ, nĩ ndĩgocithĩtie, ona nĩngegocithia rĩngĩ. Tondũ ũcio kĩrĩndĩ kĩrĩa kĩarũngiĩ ho na gĩkiuga nĩ kũruruma kwa ruruma. Angĩ makiuga atĩrĩ, nĩ mũraika wamwarĩria. Nake Jesũ agĩcoka akiuga atĩrĩ, mũgambo ũcio ndũnoka nĩ ũndũ wakwa, woka nĩ ũndũ wanyu. Rĩu nĩ hingo thĩ ĩno ĩgũcirithio ĩtuĩrwo. Rĩu mũnene wa gũkũ thĩ nĩ ekũingatwo, na niĩ ngahaicio igũrũ kuuma thĩ. Na niĩ ngahaicio igũrũ kuuma thĩ, nĩngagucĩrĩria andũ othe moke kũrĩ niĩ. Na nĩ oigire ũguo akĩorota gũkua kũrĩa agakua. Nakĩo kĩrĩndĩ gĩkĩmũcokeria atĩrĩ, ũhoro ũrĩa ithuĩ tũiguĩte watho-inĩ-rĩ, nĩ atĩ Kristo nĩ wa gũtũũra tene na tene. Na nĩ atĩa ũguo woiga atĩ mũrũ wa mũndũ no ahaicio igũrũ? Ũcio mũrũ wa mũndũ nũ? Nake Jesũ akĩmeera atĩrĩ, ũtheri nĩ ũtigairie ihinda inyinyi rĩrĩa gũikara na inyuĩ. Ngendai rĩu mũrĩ ona ũtheri, mũtikae gũkinyĩrĩrwo nĩ nduma. Ũrĩa ũthiaga na nduma ndoĩ na kũrĩa arorete. Rĩu mũkĩrĩ ona ũtheri-rĩ, mũwĩhoke nĩguo mũtuĩke ciana cia ũtheri. Jesũ agĩtiga oiga mohoro macio, agĩcoka agĩthiĩra akĩmehitha. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Thengiũ mũno athomi aitũ nĩ gũtũthomera mathomo wega. Nĩ tũkũhoya kwaya mũtũhe rwĩmbo na kuo kanitha wothe ũrũgame. Rwĩmbo namba 28. Gwatiai matawa manyu. Gwatiai matawa manyu tondũ nduma nĩ gũka, nduma nene kũndũ guothe.
cio uguo turore mutharaba nigetha twikire witikio witu hinya na witikio ra page number 10 nijitikitie Ngai the mwene hinya wothe mumbi wa iguru na thi na ngetikia Jesu Kristo muru wake wa mumwe mwathani witu wasirwe ni muritu wetagwo Mariam wageire ni undu wa roho mutheru akinyarirwo hindi ya Pontio Pilato akiamba muti iguru agikua agithikwo agikuruka kwa ngoma muthenya wa gatatu akiriuka akiuma akihaica iguru na riwe ikaire guoko-ini kurio kwa Ngai the mwene hinya wothe ni akoima kou oke gukwacirithira memuona na makuthi naguo kanitha mutheru mukathoriko naguo iguano wa andu aria atheru nakuo kuoherwo kwa mehia nakuo kuriuka kwa mwiri naguo mwe utagathira amen mwathani araikara na inywe mwathani tuigwire tha tuhoi hoya mwathani hau karatathi namba 11 ithe witu iguru ritwa riaku ni riamurwo uthamaki waku uke o uria wendete we wikagwo guku thi o ta uria wikaga ku iguru tuyamuthirio cio cia gutuigana na utuhere mehia maitu o ta uria ithuĩ tuhagira matwihagia na ndugatware magerio-ini no kuhonokio tuhonokagie uru-ini amen mwathani onania tha ciaku kuri ithuĩ mwathani rathima athani aitu humbira na uthingu ndungata ciaku mwathani honokia andu aku mwathani utuhe thayo matuko maitu Ngai theria ngoro citu thiini witu rekei tuigue tugithomerwo thara ya muthenya umuthi ni muthenya wa kiumia mbere ya thaumu mwathani we uturutite ati maundu maria mothe twikaga tutari na kiendano ni matuhu tuma roho waku mutheru kuri ithuĩ na utuitiririe kiendano kiu kiega muno gia kuheanwo na nikio kiohi kia uhoreri na kia maundu maria mothe magiriire nakio ni kindu kiria mundu o wothe uria wi muoyo angikorwo atari nakio ona gwota ari mundu mukuo kuri we itikira gutuhe mwathani maundu macio ni undu wa muruguo Jesu Kristo twahoya na twetikia amen ino niyo thara ya keri na niyo ya kuhoya Ngai atuhe thayo Ngai we kihumo gia thayo na wendaga andu maiguane na tukikumenya ni wangituma tuane muoyo utagathira ona ningi wira waku nduhanaine na wira wa ukombo na hanini tugitira ithuĩ ndungata ciaku twinyihitie o hindi tugutharikirwo ni thu citu nigetha tukihoka kugitirwo niwe tutige gwitikira hinya uria wa muku aitu othe ni undu wa hinya wa Jesu Kristo mwathani witu ino niyo thara ya gatatu na niyo ya kuhoya Ngai atuhe wega wake mwathani ithe witu wa iguru we Ngai mwene hinya wothe nayo turaga tene na tene nayo tuturitie ugatukinyia kiambiria kia muthenya uyu utugitire muthenya na hinya utugitire umuthi na hinya waku munene na ndugatureke tugwe mehia-ini kana tukinyie ugwati-ini na uriku muthi uyu no utume maundu maria mothe turika meko ta uria we uri atha ningi twikage maria magiririe mbere yaku hindi ciothe ni undu wa Jesu Kristo mwathani witu nitukuria gikundi gia praise team giuke na nigetha twarikia kugwaca Ngai ihoya ria Kristo munini ndiri murahara tukugira praise team mugocithie Ngai na muhoe no ihoya ria mutheru Kristo ningumwira haria tukuhoera kanitha tikira ikurugama ni hindi ya kugoca Ngai ni mwagana na tha ciake ni cia tene na tene rekei tuhure hi gutire Ngai ungi tawe gutire Ngai ungi ta gutire Ngai ungi ta gutire na gutire Ngai ungi tawe gutire Ngai ungi tawe gutire na gutire musaletie guothe gatera
mawĩko maku wega nĩ magegagia mũno njĩra ciaku cia ũthingu na wĩhokeku mũingĩ ũnjĩkaga magegania na ndũndĩhagia ona kĩ nderirĩria gũkũhonokia hana ndena we wĩ Ngai mahinda mothe ũguo nĩguo niĩ njũĩ wĩhitho wakwa mũrũ nowe niĩ njũthĩrĩirie na kũnengera ngoro ĩno ta igongona itheru na nowe niĩ njetereire gatũrũme gathiĩ ndirĩ ndona ũndigĩte kanokio nĩgĩ ũnjĩkaga maũndũ mega tondũ nĩ ũnyendete ingĩkwĩhia nganjohera na ũkariganĩrwo nderirĩria gũgũtũkia hana ndena we wĩ Ngai mahinda mothe ũguo nĩguo niĩ njũĩ wĩhitho wakwa mũrũngu nowe niĩ njũthĩrĩirie na kũnengera ngoro ĩno ta igongona itheru na nowe niĩ njetereire gatũrũme ndũtaraga mehia mothe marĩa ndehĩtie tene ngũhoyaga ũnjohere baba wĩoka njohera ũgathambia niĩ ngathera yetĩkĩrĩka nĩwe nderirĩria gũgũtũkia hana ndena we wĩ Ngai ũguo nĩguo niĩ njũĩ wĩhitho wakwa mũrũ njũthĩrĩirie ndakũnengera ngoro ĩno ta igongona itheru na nowe niĩ njetereire gatũrũ igua ndũrera Ngai nĩ wega mũcokerie ngatho nĩ ũndũ wa kũmenyera wiki ĩyo yothe awa mũthingu nĩ twacokia ngatho awa mũthingu Jehova nĩ wega awa nĩ tuoka mbere yaku Ngai gũkwĩra nĩ wega na nĩ wagĩrĩire Ngai gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe ona gũtikagĩa mũthamaki wĩhĩirwo nĩ tha twagwa nyarĩrĩ-inĩ ciaku tũgĩgũcokeria ngatho ihinda rĩrĩ na ithaa rĩrĩ Ngai twoka gũkwĩra nĩ wagĩrĩire na gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe Ngai nĩ thengio Ngai nĩ mawĩko maku marĩa Ngai ũtwĩkĩire Jehova nĩ tũkuonete mweri ũyũ wa ĩrĩ ona
Jehova nĩ tuonete aingĩ magĩkua ona aingĩ magĩthiĩ mocarĩ ona angĩ magĩthiĩ odi Ngai no ithuothe twĩ haha nĩ ũtũmenyereire Ngai ona gwota Ngai ũgatũmenyerera gwota na bamĩrĩ iria ũtũhete Ngai twacokia ngatho na twagũtĩĩa Ngai tuoka kĩgongona-inĩ gĩaku Jehova gũkwĩra nĩ wega Ngai gĩtũrathime mũthenya wa ũmũthĩ Ngai tũkĩigua kiugo gĩaku Ngai ona marĩa mothe tũgwĩka nyũmba-inĩ yaku Ngai nyũmba yaku ti ya kĩeha Ngai nyũmba yaku nĩ ya gĩkeno Ngai tuokĩte Ngai ũtuohore mĩnyararo yothe Ngai ĩrĩa tũngĩkora tũritũhĩirwo mĩciĩ na mawĩra-inĩ Ngai gwatana bũrũri-inĩ Ngai twaũrehe moko-inĩ maku Ngai nĩ mahinda ma ithurano Jehova Ngai nĩ tũrakũbatara Ngai twanakũbatara mahinda mothe Jehova no nĩ tũrakũbatara ihinda rĩrĩ Mwathani we nĩwe ũĩ ũrĩa tũrenda Ngai no baba witũ we nĩ ũgũtwamũrĩra Ngai nĩ tũgwetereire ithe witũ nĩ tũrakwenda makĩria Jehova gĩtuĩke maũndũ mega no tuohera mehia maitũ Ngai Jehova twarehe ciana citũ moko-inĩ maku Ngai nĩ hĩndĩ marathiĩ gwĩka igeranio nangĩ makarũga irathi icio ingĩ Ngai awa mũthingu twamarehe nyarĩrĩ-inĩ ciaku Ngai tũkĩmenyaga Ngai we nĩwe tũrongoragĩria Ngai we nĩwe twĩtereire na nĩwe twĩtaga ũgatũigua Ngai awa mũthingu marathime magĩke igeranio ciao baba ona ũrĩa wothe matanya ma ngoro ciao mehokete Ngai Jehova ũi Jehova meke maũndũ mega Ngai ona arĩa magũthiĩ kũgimara Mwathani Jehova twamarehe moko-inĩ maku Ngai twanona ihĩngĩca cia ndĩra na mbarĩ Ngai igĩũka hĩndĩ ĩrĩa ciana citũ iragimara Ngai twaregana na maroho maya Mwathani twaregana na maroho maya ma ndĩra na irumi Mwathani ciana citũ nĩ twaciohora Mwathani twaciohora na thakame ya mũrũguo Jesũ Kristo makĩgimara reke makauma marĩ agima Jehova nĩ wega ithe witũ nĩwe twamarekereria Ngai ona arĩa makamarũgamĩrĩra ithe witũ Ngai witũ me moko-inĩ maku Ngai ona magĩthiĩ irathi ici ingĩ Mwathani Ngai witũ me moko-inĩ maku Ngai nĩ wega igũrũ rĩa maũndũ mothe Ngai twerekereria moko-inĩ maku macio me hinya na ũhoti wothe Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku na rĩa mũrũguo Jesũ Kristo nĩkĩo twahoya na twacokia ngatho amen tũhũrĩre Ngai rũhĩ rekei tũhũrĩre Ngai rũhĩ rwega ikarai thĩ nĩgetha tũthiĩ na mbere tũnyitanĩre ithuothe kanitha ihoya rĩu rĩa mũtheru Chrysostom Ngai mwene hinya wothe we ũtũmĩte nĩ ũndũ wa gũtwega waku tũgũthaithe na ngoro ĩmwe hĩndĩ ĩno na ningĩ nĩweranirie atĩ hĩndĩ ĩrĩa andũ erĩ kana atatũ magomanĩte hamwe nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩaku nĩ ũkamahe maũndũ marĩa makahoya tũhingirie rĩu Mwathani na ũtũhe ithuĩ ndungata ciaku maũndũ marĩa tũkwenda na marĩa tũkũhoya o ta ũrĩa mangĩtwagĩrĩra na ũtũme tũmenye ũhoro waku wa ma matukũ ma tũrĩ gũkũ thĩ na tũkona muoyo ũtagathira matukũ marĩa ma tene na tene amen nĩ tũthiĩte wega nĩ twarĩkia gĩcunjĩ kĩa mbere na rĩu nĩ tũkwenda kũingĩra andũ arĩa mena tithe metĩkĩre marũgame arĩa mena tithe na mena mbahaca ya mwako metĩkĩre marũgame nĩgetha tũcokerie Ngai ngatho mũndũ wothe wĩna tithe kana gĩcunjĩ kĩa mwako rũgamai tafadhali tũkwenda kũnengere Madam Irene na nĩgetha ahoere andũ aya na icunjĩ iria cikĩrĩ ho nĩ twagũtĩĩa Mwathani na nĩ twagũcokeria ngatho thank you kĩgongona kĩa matu-inĩ tondũ nĩ ũtwaranĩte na ndungata ciaku mũthenya o mũthenya Mwathani na ndũrekete matirũke kĩhĩhĩmbĩ kĩa mwaki Mwathani ndũrekete makahĩa nĩ wega nĩ ũndũ wa mawĩra marĩa marutagwo nĩ ndungata ici irũgamĩte tuĩkaga wa kũmonekera Mwathani mwega makiumagara na magĩcoka mũthenya o mũthenya Ngai ithe witũ tuĩkaga wa kũmahe na rĩu Ngai ithe witũ nĩ twamũkĩrĩte na ngatho kĩrĩa marehe thĩinĩ wa nyũmba yaku Ngai gĩ gĩcunjĩ gĩa 10 na nĩgetha kĩrute wĩra waku ngumo yaku nayo ĩtũre ya gũtherema nĩ wega Mwathani ona nĩ ũndũ arĩa merutanĩirie Ngai ithe witũ gĩtũmi nĩ kũrĩ na mwako Jehova wa nyũmba yaku Ngai ithe witũ
ĩrĩa tũrĩikaraga tũkĩhoyagĩra, ĩrĩa tũrĩonanaga Mwathani, ĩrĩa ciana citũ irĩũkaga na maũndũ mega na ma magongona maitũ magatuĩkaga ma gwĩkĩrwo kuo. Rĩu nĩ tũramaneana na kũrĩ we Ngai, na nĩgetha ũtuĩke wa kũmaiguĩra tha na kũmeka wega, na iheo icio marehe ituĩke cia gũthiĩ kũruta wĩra mwega, nayo ngumo na ũgooci irongera gũcokerera, na ithuĩ tũtuĩke a kwĩrathimĩrwo nĩwe. Haha Ngai Ithe witũ nĩ harĩ ndungata ciaku Mwathani ciĩrutanĩirie mũno wĩra-inĩ wao Ngai Ithe witũ, ũgatuĩka wa kũmarathima na kũmaiguĩra tha, na maigua mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ nĩ megũka na indo ciao nĩgetha magũcokerie ngatho. Mwathani mwega, o gĩtũmi kĩu kĩratũma macokie ngatho, we nĩ ũĩ thĩinĩ wa ngoro ciao. Ndamaneana na kũrĩ we Mwathani, na nĩgetha iheo ici Ngai Ithe witũ ciĩtĩkĩrĩke, nacio ndungata ciaku itũũra irathimĩtwo nĩwe. Mwathani, o harĩa ciumĩte Ngai Ithe witũ marathimĩre. We ndũhana mũndũ wa thĩ, ndũhũraga maita ta ithuĩ, ũhũraga maita na igana. Ũndũ ũrĩa wothe mageka Ngai Ithe witũ nĩ ũndũ wa gũgũcokeria ngatho, mahũragĩre maita na igana. Wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Mwathani witũ Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Thank you so much, Madam Irene. Maithani maya tũkwenda kũria kwaya ĩgoce Ngai na rwĩmbo. Kwaya. Kĩandũ marehe taithi ya mbere gũcori. Nakĩo ũtaheirwo, ndirĩ ndĩ nakĩo itaheirio. Thank you.
rwimbo rwega muno ngaigua mwe murathime na mwaroina wega na ngoro cianyu na mĩĩrĩ yanyu na meciria manyu. Mbarikiwe sana. Mahinda-inĩ maya namo nĩ tũkwenda ku invite church warden na nĩgetha tũnyite ũgeni. Karibu sana. Andũ akwa na arata akwa thĩinĩ wa Mwathani, kĩrĩ ndĩmũgeithe na ngeithi njega cia Mwathani witũ Jesu Kristo. Mũrĩega rĩngĩ. Thank you mũtabania nĩ ũndũ wa kahinda gaka wahe nĩgetha tũkĩnyite andũ ũgeni handũ-inĩ ha mũtungatĩri witũ na handũ-inĩ ha athuri a kanitha. Kamweke gaka reke ndĩkoe kĩmũnyite ũgeni inyuothe mũkĩte gũthoma na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Mũndũ aigue harĩa hagĩrĩire mũno kĩgoca Ngai witũ kũringana na ũrĩa Roho Mũtheru angĩtũteithia. Marĩtwa makwa ndicenjetie, no cudi na mahinda maya no ngeneire Mwathani nĩ ũndũ wa kũnjiga na kĩrĩro kĩa mũciĩ wa matu-inĩ. Angĩkorwo twĩna ageni moimĩte nja ya Palace, kamweke kega marũgame na igũrũ nĩgetha hi people's warden akĩmone, tũkĩmahe kamero kana kameme nĩgetha matwĩra kũrĩa moimĩte na tũkĩmahe ngeithi. Ageni kuma nja ya Palace, kamweke kega o harĩa ũrĩ, na kanitha nĩ twendete ageni mũno na tũkenagĩra ageni kuma na nja. Thank you people's warden. Aiga gũtirĩ nĩ wega Kristiano ende tondũ nĩ mũkĩte na ũingĩ, na ũguo mũkĩte o mũndũ rita rĩake arahũirwo nĩ Ngai witũ nĩgetha ũke kanitha ũrĩa wĩ wake nĩgetha tũgĩkorwo twĩ na ngwatanĩro na tũkĩmatie ũrugarĩ nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio wa Mwathani witũ, na nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩnene mũno andũ metainwo ta kanitha a bamĩrĩ ĩmwe macamanĩtie mũthenya wa ũmũthĩ magĩthondeka maũndũ mao makahoya hamwe makaigua kiugo kĩa Ngai. Mũthenya wa ũmũthĩ toguo mũrona nĩ kĩa njogu ĩna maũndũ mothe thĩinĩ wa program nĩo mekuo ũmũthĩ, na kinyagia hau no tuge nĩ matũtwarithĩtie wega na nĩ njũĩ no megũtũtwarithia kinya tũrĩkĩrĩrie wega. Mũhunjia witũ wa ũmũthĩ ithe wa John kana Peter Shira, ũigue nĩ wamũkĩrĩtwo nĩ andũ aya othe na ngoro njega na meciria mega, na nĩ njũĩ Ngai nĩ akũharĩirie mũno nĩgetha ũrehere ciana ciake kiugo gĩake. Koguo ũigue ũkĩaria wĩna ũcamba nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru. Mũngĩnjĩtĩkĩria no njuge tũndũ tũtatũ, njuge mwamũkĩre ngeithi cia mũtungatĩri witũ tũtirĩ nake mũthenya wa ũmũthĩ, egũthiĩte kũrĩa Red Hill nĩkuo athire gũthoma. Akĩnjĩra ndĩmũgeithie na nĩ njũĩ nĩ mwamũkĩra ngeithi icio, ithe tiguo-ĩ. Twakinya hau mũnjĩtĩkĩrie ndĩmwĩre kaũndũ kangĩ kanini, ati kanini tondũ kena bata mũno. Ndĩmwĩre atĩ mwako no ũrathiĩ na mbere, na rĩu harĩa tũrorete no harĩa ndũrĩte njugĩte tũtigarĩrĩirie o mbeca cia kũgita. Na nĩ ũndũ wa hinya wa Ngai kana wendi wa Ngai, harambĩ ĩrĩa tũrorete ya mweri 3 mweri wena tũretĩkia nĩ tũkona mbeca cia kũgita, na nĩ njũĩ noguo mwĩtĩkĩtie o mũndũ rita rĩake. Ihoya rĩakwa nĩ atĩ ũthiĩ ũkĩhoyagĩra ũhoro ũcio nĩgetha ũkagĩa na ũhotani, na ũkahotana nĩ ũndũ wa niĩ nawe kũheana gĩcunjĩ gĩaku kĩrĩa Ngai akũhete. Ti na ageni agĩtĩ waingĩ, na no tugĩte rĩngĩ atĩ ũngĩkorwo wĩna mũgeni harĩ ona kamweke no ũmũrehe nĩgetha tũmwandĩke agatuĩka mũgeni mũthenya ũcio, na tũkĩrathimwo mũgeni ũcio waku onake no agakĩrathimwo. Koguo kũharĩria kũu kũharambĩ kũrĩ oho mũno, no kĩrĩa kĩ bata mũno kũiga Ngai mbere na gũthiĩ tũkĩhoyagĩra o mũndũ rita rĩake nĩgetha ti itherũ tũkona riri wa Ngai mũthenya ũcio. Koguo njuge atĩ kinyagia hau thĩinĩ wa mwaka ũrĩa twakaga, Ngai akoretwo hamwe na ithuĩ na tũtigacoke na thutha na tũtikeire, tondũ maũndũ mothe mahotekekaga nĩ ũndũ wa hinya wake, wendi wake, noguo tũgweterera ona ũhoro wa kũgita. Ndĩmwĩre atĩ
muikare na thayu na muikare mwendanite ta family imwe na maundu maitu mothe ni mariagiraga njuge ati muthenya wa muthi ti theru twacererwo hanini na ti hanini hanene tukiriririo ro uguo tugaga gukiririria ni kurihagwo na riri kanitha witu ntakwara morarama githungu gigakorwo na maundu maingi muno na matihinge kamwe mothe koguo ukona githungu ni giacererwo ithuĩ gĩkũyũ nĩ tũkĩire harĩa agĩrĩire no arĩa nĩ macereirwo nao ti kwenda kwao no ũguo ndoiga nĩ wariĩ wa maũndũ na mothe nĩ mekwenda gwĩkwo na makĩhinge koguo tũkirĩrĩrio ro ũguo tungatĩrĩ nĩ gũthiĩ gĩthondeka program wega nĩ tũkũmenyekana nĩ harĩa cenjio mathaa nĩgetha andũ matige gũcoka gũka tene makanoga wa mbere maroka tene na hatirĩ na gũikara tũracaya mũno nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio no nĩ tũgũthiĩ tũkĩbangaga tuone ati o mundu ni aiganira mathaa mari okaga na ndanatangika ni undu wa kwaga ha guikara na ndanatangika ni mathaa guthira koguo muthii mukihoyagira uhoro ucio na njitikitie na mahoya nie mwene na uria wahoya Ngai witu ni aiguaga to ni atwendete Ngai akimurathime tugithii na service na mbere. God bless you all. Thank you. Thank you so much our church warden. Ni pointi ciothe watuhe ciothe twaigua gĩtũgĩciria meciria mega Ngai akũrathimio nawe. Nĩ tũgwĩta secretary witũ Mr. Mwendia. Oh sorry ti Mr. Mwendia twĩna secretary ũngĩ mwerũ Madam Agnes nĩwe secretary wa ũmũthĩ atũthomere notices. Karibu. Mwathani Ngai arogocwo. Ndeto ngwambĩte gwĩtwo ithe wa Mwendia na nĩ hega tondũ no ũrĩa tũkĩmenyerete. Ũmũthĩ nĩ Kĩanjogu zone na nĩkĩo ndetwo Agnes Wambui wa Kĩnyanjui na Jesũ nĩ mwega nĩ angenagia nĩ kũhonokia. Ũhoro wa zones, Gĩtuamba zone magathoma kwa Mary Mumbi wa Monji na Orwaka magathoma kwa Josephine Waithĩra wa Mbugua kana wa Kansura. Kagondo magathoma kwa James Mugima Kimani kwa Wanjeri na andũ a Kagondo makorio matigwo thutha wa service. Kwaya nĩ marathiĩ kũrĩa St. Mark's Mũkũi thutha wa gĩthomo. Kuma desk-inĩ ya Mothers Union atumia othe nĩ mũraririkanio ũhoro wa kwĩyandĩkithia arĩa matamũrĩtwo Mothers Union mũkorio muone secretary kana mũkamĩtĩ ũmwe wa Mothers Union na nĩgetha ũhoro ũcio ũthiĩ na mbere wa kwĩyandĩkithia. Tukiuga tũkandi twa blue tũcokio nĩgetha tũtwarwo thĩinĩ wa diocese atumia. Na haha nĩ mũtumia wothe ũtarĩ mwamũre na mwamũre nĩ gũkũgĩa na ũhoro ũcio wa registration. Senior citizen nĩ mũrorio na gĩtĩo mwĩtĩkĩre. Kenya be ngorektwo hau. Atumia othe mũtigwo thutha wa gĩthomo. Na senior citizen othe na nĩ mũndũ ũkinyĩtie kuma mĩaka 60 orona wĩna 5 ũngĩigua nĩ ũgũka gũthoma gĩthomo kĩu gĩkoragwo gĩkĩega mũno na ti kĩa mũndũ ũmwe. Ũkai tũthome na tũhoe Ngai tondũ wĩra witũ rĩu gũtirĩ ũndũ ũngĩ tiga gũthaitha Ngai na tũthaithe Ngai nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa marĩ bũrũri ũyũ. Koguo senior citizen kana mũndũ wothe ũkinyĩtie mĩaka 60 mũthenya wa Aramithi nĩguo tũkahingũra gĩthomo kĩu mweri 3 mweri wa gatatũ. Koguo nĩ mũrĩtio inyuothe mũgoka mũthenya ũcio nĩgetha tũgĩe na ihinda rĩa kũhoya. Kiumia nĩ gũgakorwo na ngwatanĩro theru na nĩ tũgakorwo na mũmbicobu wa kuma Maseno North. Koguo mũndũ wothe akĩharĩrie tondũ kwĩna Holy Communion na tũgakorwo na mũmbicobu mwerũ. Forms ciothe iria tũhetwo na angĩkorwo nduoete no icokio wabici
kuria gwi secretary kana ucokie vestry. Na angĩkorwo nduoete, please woe fomu nigetha ũiyũrie na nigetha tũmenye Kristiano a kanitha witũ maigana atĩa. Kuma wabici-inĩ ya desk ya mũtungatĩri, mũthenya wa Jumatano ĩkoragwo arĩ Ash Wednesday, na tũgakorwo na gĩthomo kĩu mũthenya wa Jumatano thaa 10 kĩrĩa tũhakagwo mũhu. Irathi cia moko no irathiĩ na mbere, kana confirmation classes ciothe nĩ irathiĩ na mũthenya wa Kiumia thaa 8. Bwana Chairman nĩ amũgwetera ũhoro wa fundraising ĩrĩa ĩgakorwo kuo mweri 3 mweri wa 4, na ũndũ ũcio nĩ mwega tũkĩharĩria nigetha tũtige gũikara mĩamũ tũkonanaga. Tũroria athuri arĩa mateyandĩkithĩtie mathiĩ na mbere kwĩyandĩkithia, na no muone John Mĩgwĩ kana mũmemba wothe wa kama na mũkerwo members matigwo thutha wa gĩthomo. Family na arata a late lay leader John Maina wa Mũngai nĩ magakorwo na ũhoro wa kuoya mbeca mweri 6 mweri wa 3 kũrĩa St John's Church Hall kuma thaa 8 nĩ ũndũ nĩ atigĩte bill nene ya milioni 2 nĩrĩ irinda wĩrĩgĩte kũhurũka kwa kũrĩa St John's Karura. Nĩ ngũcokeria Ngai ngatho tondũ nĩ gwahoywo ũhoro wa anake aitũ magĩthiĩ kũgimara. Ũhoro ũyũ ũgakorwo kuo Emmanuel Church Kikuyu, na ũhoro ũyũ nĩ mwega tondũ ciana citũ nĩ ika graduate mathiĩ na mbere makaripoti mweri 13 mweri ũyũ wa 3 tũgũthiĩ thaa 8, na nigetha magĩe na ũhoro wa gũcoka ku graduate marĩkia kũrĩkĩrio wĩra mwega mweri 21 o mweri ũcio wa 3 kuma thaa 3 kinya thaa 5. Irĩhi nĩ ciringi 8,000. Mũndũ wothe ũkwenda mwana wake athiĩ kũrĩa Emmanuel Church Kikuyu, irĩhi nĩ ũguo nĩ 8,000. Kĩmenyithia gĩa gĩkuũ nĩ tũkũmenyithia gĩkuũ ithuĩ family ya Stephen Mbũgua Karanja, na tondũ nĩ agĩthire nĩ nyina wa Karanja, rĩu nĩ tũkũmenyithia gĩkuũ gĩa Samuel Mwangi Mbũgua. Nĩ mwana wa Stephen Mbũgua kana rĩtwa rĩngĩ Gĩcura na Josephine Waithira na tũmwĩtaga wa Karanja. Kĩrĩa kĩonekanire mũthenya wa Jumaa mweri 25 mweri ũyũ wa 2 thibitarĩ-inĩ wa Medihill Nairobi. Mahoya nĩ marakorwo gwake mũciĩ Marũrũi na kwa nyina gũkũ Ndenderũ kũharĩria mathiko, no mũthenya wa mathiko nĩ mũrĩmenyithio thutha-inĩ, na handũ-inĩ ha family nĩ James Kĩago wa Gatome. Kĩmenyithia gĩa gĩkuũ nĩ tũkũmũmenyithia gĩkuũ kĩa James Mũnene Mariso. Nĩ mwana wa late Canon Mariso na nĩ mũthuri wa Sarah Wanjikũ Mũnene Rhine Paris. Nĩ father kana in loving father of Wanjirũ, Mark Mariso na Daniel Ndung'u. Oimĩte kũrĩa kanitha witũ wa Kĩanda Christ the King. Nĩ mũrerwo mũngĩtĩkĩra mũmatwarĩre mahoya o kũu the Christ the King Rwaka o mũthenya maracemania kuma thinacara. Nĩguo gũkorwo na ũhoro ũcio wa kũhoya ũmũthĩ kũrĩa the Christ the King New Rwaka, na mathiko magakorwo kuo mweri 3 mũthenya wa Aramithi kũrĩa St Mary's Gakoigo Kirinyaga County, handũ-inĩ ha family
nĩ Francis Karomo wa Kĩmani. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Joy wa Kanyijehu kĩrĩa kĩonekanire Jumatatũ mweri 21 mweri wa 2 mathaa ma hwaĩ-inĩ. Nĩ mwana wa Anthony Jehu Mwaura na Rosemary Nyambura Jehu. Mahoya na macakaya marathiĩ na mbere kwao mũciĩ Ndenderu kwa nyina wa Gĩtaũ. Mũthenya wa mathiko nĩ wa 2 mweri 1 mweri wa 3 na mwĩrĩ ũkarutwo kĩharaga ciĩ mochari na thutha mathiko nĩ kaburi-inĩ cia Ndenderu thaa 5 cia mũthenya. Handũ-inĩ ha bamĩrĩ nĩ Peter Ndung'u Gĩtaũ. Kĩmenyithia gĩa gĩkuũ. Ithuĩ bamĩrĩ ya Mr. and Mrs. David Ndung'u Mashua nĩ tũkũmũmenyithia gĩkuũ kĩa mwana witũ James Mũnyinyi Ndũngi kĩrĩa kĩonekanire mũthenya wa Kiumia mweri 20 mweri wa 2. Mũthenya wa mathiko nĩ Jumaine mweri 1 mweri wa 3 na igongona rĩa mathiko rĩgakorwo kwao mũciĩ thaa 5 kũrĩa Karura Rwĩnũ hakuhĩ na Catholic St. Anne's Catholic. Handũ-inĩ ha bamĩrĩ nĩ Eri Njambũrũ wa Masua. Kĩmenyithia gĩa gĩkuũ. Nĩ tũkũmũmenyithia gĩkuũ kĩa Gerard Gatheng'ethe wa ACK St. Andrews wa Ngunyũ kĩrĩa kĩonekanire mweri 18 mweri wa 2 wao nĩ Kagongo hakuhĩ na kanitha wa ACK St. Andrews Church wa Ngunyũ. Mũthenya wa mathiko nĩ mũkũmenyithio hau thutha-inĩ. Nĩ tũgũkorwo na harambĩ kana nĩ megũkorwo na harambĩ ya kũrĩha bill ya thibitarĩ mũthĩ mweri 27 mweri ũyũ thaa 8 gwitũ mũciĩ hakuhĩ na kanitha wa ACK St. Andrews Church wa Ngunyũ. Gũka gwaku na mahoya manyu na ũheani wanyu nĩ kĩrathimo harĩ ithuĩ. Nĩ niĩ Anthony Kamau Ng'ethe, handũ-inĩ ha bamĩrĩ. Mau nĩmo maũndũ marĩa tuma namo. Thank you muno Madam Agnes. Mahinda-inĩ maya nĩ mũrona nĩ Kĩanjogu ĩkuo. Kĩanjogu nĩ kahinda kanyu nĩgetha mũũke tũine rwĩmbo. Mũũke tũgoce Ngai na rwĩmbo Kĩanjogu. Kĩanjogu yothe ũkĩrai.
Atiria ikaruhi twarutanirie uguo thengio muno thengio muno kia njogu twaria irathimo kuma kwi Ngai. Athuri ame hau ndaigua kwina athuri maraina kama ni hinda rĩanyu, karibuni sana, ni hinda rĩanyu kama. Athuri othe muhirika wothe wa Ibrahimu aria tuhetwo gitio gia gutongoria micii iria Ngai atuhete, aria matakuhota gukinya haha mundu ni arugame o haria ari. Tucokerie Ngai witu ngatho ni undu wa gutuhe hinya, gutumenyerera kuria tumagaraga, tukiumagara gatumenyerera barabara kuri kanju na borithi na ngi tugithie kuhangira endwa aria Ngai atuheire. Twina ngatho kwi Ngai turi athuri a St Andrews. Aya ni athuri othe ti kama, ni athuri arume othe kuma boy child. Tugicokeria Ngai ngatho na kumwira ni wega ni undu ni atuheaga hinya, ni atuhete hinya, ni atukiritie gikiro kiu gia uhoro wa COVID ni hau tukinyite, na tukamwira tukwenda kumwiririria inyuothe ati mwitikie Ngai mutigane na thina, na ucio niwe turetikia athuri. Tukiririkana uhoro wa aria turaruta ni undu wa murango wa gwaka kanitha ino njeru, mwetikia Ngai mutigane na thina, maundu mothe ni meguka wega. Na rwimbo ru niruo tukuina twiharia ati witikie Ngai mutigane na thina, ni ari kuonagia maundu mega. Ndivyo athuri a St Andrews. Atumia tafadhali mutwetikirie tuine tegututeithiriria. 1 2 go. Ezekia Ngai utigane na thina, ni ari kuonagia maundu mega, akwererie mothe maria moru, ugie na igai ni undu wa Jesu. Ezekia Ngai, Ezekia Ngai, Ezekia Ngai no mwiokewe. Ezekia Ngai ujiria doreage othe mazoe maigue mugamba, umemenyithia uhoro wa Mwathani, maime nduma-ini mathio theri-ini. Ezekia Ngai, Ezekia Ngai, Ezekia Ngai no mwiokewe. Ezekia Ngai na ni urimenyaga, we Ezekia Ngai ni ukahonoka, othe makuite ni makarioka, aria gugwite ni akarugama. Ezekia Ngai, Ezekia Ngai, Ezekia Ngai no mwiokewe. Ezekia Ngai niwe utheri waku, unyite njira ya guthie iguru, uhotete maundu mothe ma thi, ukahuruka hamwe na Jesu. Ezekia Ngai, Ezekia Ngai, Ezekia Ngai no mwiokewe. Ezekia Ngai, Ezekia Ngai
rekei tuhurira athuri acio ruhi rwega rumata piu ndimutia kaigua mururumo wi guku tutire soprano kwina mururumo guku na moi maingi kaigua mwa murathimi athuri mahinda-ini maya nitukwenda kuhoya kwaya matuhe rwimbo rwa kunyita muhunjia itu geni ithe wa John Peter Sira uigwe karibu sana na kile mwathani agutumite nakio kwaya tuhe rwimbo Mwathani Ngai mwene hinya wothe ithe wa matu Jesu Kristo turi mbere yaku hwaino rucino wa muthi ithe twa matuini twikuha baba tugucina kuri we ithe twa matuini na tuthira mbere na maundu maku Ngai ni twi wega ti mwiko-ini maku baba gutiri twigituhota ithe twa matuini no ria ungitweherera baba uguo niguo tuthiraga ithe twa matuini twaguka hakuhi na mwathani ihinda riri ya rucini ithe twa matuini utuiyukie moko-ini maku nigetha uturathime githi kwaria kiugo giaku baba itikia kundongoria ithe twa matuini na nigetha mara mothe ngwaria baba makomemanite na wendo waku Ngai ni tondu mara mangima na wendo waku baba matingiteithia andu aku baba gituiyukie moko-ini maku baba nigetha mothe tutuike akumaigua ritwa-ini ria Jesu mwathani na mwokozi witu twahoya ona twetikia amen. Thiini wa maandiko matheru ma Ngai nituthomeirwo uhoro umire thiini wa Hosea murango ucio wa 4 kwambiria kamau ka mbere nginya ka 4 na twerwo atiriri ati tathikiriria uhoro wa Jehova inywe ciana cia Israeli amu Jehova ena ngarari na andu aria matuire bururi uyu ni undu ri gutie na uhoro wa ma kana utugi kana umenyo ona kana kumenya Ngai uri thiini wa bururi uyu mwathani arogocwo kamari ka ni twero atiriri tathikiria inywe andu aya tathikiria andu aya ati Jehova na ngarari na inywe aciana cia Israeli ni ciathire na horo wacio ni wathirire ni tondu ithuĩ twĩ njiarwa ciao manathira njiarwa nyingĩ na nginya twakinyĩrwo ihinda rĩrĩ rĩu acio nĩ marĩkie gũthira ithuĩ nĩ ithuĩ twĩho twakĩrwo atĩrĩrĩ tũthikĩrie ũhoro wa Jehova nĩ tondu Jehova rĩ nĩ arona bũrũri ũndũ na ũhoro wa ma ũyũ ena ngarari na ithuĩ nĩ tondu tũtiraria ma nĩkĩ atũma twage kwaria ma maũndũ marĩa tũrathiĩ na mahinda-inĩ maya rĩ rekei ndĩmwĩre maũndũ maritũ gĩtũmire tondu ũngĩthikĩria ciugo iria ihaumwe na kamũhari ga
keri koigite ati no horo wotharia ngarari utunyani na maundu mangi maingi mwathani arogocwo riu ri twakirwo atiriri ati ithuĩ tutirĩ na ũhoro wa ma nĩ wagĩte thĩinĩ witũ gĩtũmi nĩ tondũ maũndũ marĩa tũreka na marĩa twarũmĩrĩra matiagĩrĩire maitho-inĩ ma Ngai mwathani arogocwo ngwenda kuga atiriri ithuĩ twĩ haha rũcinĩ wa ũmũthĩ nĩ kũrĩ na maũndũ maingĩ tũtũra thĩinĩ wamo mwathani arogocwo twĩ thĩinĩ wa maũndũ merĩ ma matũtũragia bũrũri ũyũ ũhoro wa ma na ũhoro ũtarĩ wa ma ithuĩ twĩho mũthenya wa ũmũthĩ andũ aingĩ njĩra iria tũragerera kana maũndũ marĩa tũreka nĩtamwĩyũria atĩrĩrĩ we wĩ gĩikaro gĩkĩ maũndũ marĩa wĩkaga o mũthenya rĩ makorwo meteithwana na Ngai gĩtũmi nĩ tondũ maũndũ marĩa twĩkaga o mũthenya tũthiaga na maũndũ merĩ gwĩka wega kana gwĩka ũũru macio nĩ me thĩinĩ witũ gũtirĩ ũngĩ ũkĩrĩte ũcio either wĩke wega kana wĩke ũũru hĩndĩ ĩyo kumagara na njĩra iria ũrĩmagana nacio rĩ wĩkaga maũndũ marĩkũ thĩinĩ waku nĩ wĩciragia ũũru nĩ ũthugundaga waganu kana maũndũ marĩkũ ũthiaga ũgĩkaga na mbere hĩndĩ ĩyo gwĩka maũndũ moru rĩ wĩ mwena wa ũũru na hĩndĩ ĩyo gwĩka maũndũ mega rĩ wĩ mwena wa wega hĩndĩ ĩyo ũragocithia Ngai rĩ nĩ Ngai ũratĩithia Ngai atũcũthĩra oiga atĩrĩrĩ atĩ gũtirĩ na ũhoro wa ma wĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ na thĩinĩ wa bũrũri ũyũ nĩ amekuo githĩ ti ithuĩ nĩ twagĩte gwĩka ũhoro wa ma maitho-inĩ ma Ngai gĩtũmi nĩ tondũ mĩthia tũrathiĩ nayo nĩ ĩrĩa ĩtangĩkenia Ngai maũndũ marĩa tũreka nĩ matangĩgocithia Ngai gĩtũmi nĩ tondũ o mũthenya nĩ twĩkaga maũndũ mahĩngĩcanĩte mũngĩthikĩrĩria hĩndĩ andũ mararia rĩ mageraga njĩra irĩkũ angĩ nĩ kũhenania angĩ nĩ kũiya na tũrona gũtharania na gũtunyana na gũcumĩkĩra andũ makariganĩrwo nĩ Ngai ũcio ta ihinda rĩrĩ twĩ narĩo mũngĩcũthĩrĩria thĩinĩ wa bũrũri witũ ũyũ wĩna campaign ta cio ũrĩa andũ maragoca andũ arĩa angĩ mathiĩ kũmaturĩria maru tarĩ o Ngai atĩ o mũndũ kũrĩa aragerera athiĩ gũturĩria mũndũ ũcio maru akĩmũthaithaga nĩgetha ewa kĩama gĩake mwathani arogocwo maũndũ maya mothe tũreka rĩ nĩ mareganĩte na ũhoro wa Ngai nĩkĩo igatũĩ na ũhoro wa ma thĩinĩ wa bũrũri ũyũ na ti thĩinĩ wa bũrũri ũyũ ona itũra ritũ rĩa ndenderũ rĩ na matũra marĩa mangĩ rĩ ũguo noguo matariĩ gũtirĩ na ũhoro wa ma tondũ mũndũ ũreka ũhoro wa ma rĩ nĩ ũrahingagia watho wa Ngai tondũ rĩathani ya Ngai tũtwĩra atĩrĩrĩ ndũkanagĩe na Ngai ĩngĩ tiganie no ithuĩ tũroima wega-inĩ wa Ngai tũgathiĩ gũturĩria andũ arĩa angĩ maru arĩa matarĩ kĩene na matarĩ njĩra ahoia muoyo o toguo tũrĩ ahoia muoyo mwathani arogocwo rĩu njĩra iria tũrakĩgerera rĩ rekei tũcokerere Ngai rekei tũmenye Ngai nĩ mũrakaru nĩ ithuĩ nĩ ũndũ wa mĩthiĩre itũ maganu maitũ marĩa mothe tũragerera na tũrarwo atĩ nĩ maandĩko ma Ngai thĩinĩ wa mũndũ gwĩtwo Mika nĩ Mika 3:3 atĩ mũndũ wothe rĩ ũrĩa ũtatwaranaga na kiugo kĩa Ngai rĩ ndakagaya muoyo ndarĩ na igai kiugo-inĩ kĩa Ngai ndarĩ kĩndũ akona we ũngĩtuĩria we mwenyewe rĩ njĩra iria ũragerera mũthenya ũmũthĩ rĩ hihi nĩ njĩra irĩkũ mĩthiĩre yaku ĩtariĩ atĩa maitho-inĩ ma Ngai ngoro yaku nĩ ũhete Ngai gĩtũmi nĩ tondũ hĩndĩ ũtahete Ngai ngoro yaku gwĩka maũndũ marĩa ma ndũire ũkeiguithania na thĩ ũtonga wa thĩ nĩ ũrathira na indo cia thĩ nĩ irathira ũgathiĩ nakĩ to mũthenya nĩ ũgetwo nĩ Ngai mũngĩcũthĩra mahinda ma ũrĩa kũrĩ rĩ kwĩna mĩgarũ mĩingĩ mũno andũ nĩ maroraga arĩa angĩ mategwĩciria ũhoro wa Ngai andũ nĩ matunyaga angĩ indo mategwĩciria ũhoro wa Ngai andũ nĩ mahenia arĩa angĩ mategwĩciria ũhoro wa Ngai ikĩro nyingĩ tũkagara watho wa Ngai tarikana imathani 10 ma Ngai rĩ matwĩrĩte atĩa mothe ĩmwe nginya rĩa mũico mathiĩte magĩtũheaga watho ũrĩa twagĩrĩirwo kũrũmĩrĩra na Jesũ mwenyewe rĩ andũ nĩ mamwĩta mũrutani na makamwĩta mũhunjia ndio kana nĩguo ndungata cia Ngai makamwĩta mũrutani na makamwĩta mũhunjia rĩu rĩ hĩndĩ tũrahunjĩrio rĩ kiugo gĩtwĩraga ũrĩa njĩra iria ũrĩa andũ angĩ mekaga no hĩndĩ ũrarutwo rĩ ũronio njĩra iria ũngĩgerera ũkona muoyo
nĩ tondũ na maandĩko ma Ngai matwĩra atĩrĩrĩ, aingĩ metĩtwo no agũtonya nĩ kĩĩ? Nĩ anyinyi. Matuĩka nĩ anyinyi nĩkĩ acio agũtonya? Gĩtũmi nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa metirwo, yani hĩndĩ ĩrĩa ndabatithirio kana wokĩbatithio, he maũndũ ma wĩhĩtĩire Ngai no kiuga nĩ ũrĩrũmagĩrĩra na nĩ ũrĩhingagia. No mũthenya wa ũmũthĩ ndũhingagia maũndũ macio, nĩ watiganire namo nĩ tondũ wa mĩago ya thĩ na ikeno cia gũkũ thĩ. Hĩndĩ ũkũhenia mũrũ wa nyũkwa rĩ, kana ũkamũthiĩ na njĩra ũkũmũthiĩ nayo rĩ, ũkamwĩka maũndũ moru rĩ, kweri kweri wĩ wendo-inĩ wa Ngai, na Ngai ugĩte tũgĩe na ũhoro wa kwendana. Rĩu Mwathani atũteithie mũno, nĩ tondũ ikĩro-inĩ nyingĩ na tũragerera nĩ cia gũtũhĩngĩca na gũtũruta wĩra-inĩ wa Ngai. Na rĩu rĩ, maũndũ macio mothe twĩkaga matũhũ rĩ, rekei tũthaithe Ngai atũrekere mehia macio maitũ, tũmũcokerere, tũigue mũgambo wake, na nĩgetha tũthiĩ na mbere na gũtũra twĩ thĩinĩ wake. Mwathani atũrikania atĩrĩrĩ, atĩ twagĩrie mĩthiĩre itũ. Na mĩthiĩre itũ tũkũmĩagĩria atĩa? Na ũhoro ũcio wa gwathĩkĩra Ngai, kũigua maathani make, na nĩgetha hĩndĩ yothe twoimagara kana twathiĩ tũgĩka maũndũ maya mangĩ na hĩndĩ wĩ itho-inĩ rĩ, ũkamenya Ngai nĩ arakuona. Tondũ Ngai ndũngĩhota kuona Ngai ndarakuona, akũĩ nginya iciarĩro rĩaku, ũrĩa waciarirwo, na ũrĩa wĩciragia nĩ arawona. Nĩ tondũ Ngai nĩwe watũmbire, gũtirĩ ũndũ witũ atoĩ. Mwathani arogocwo. Rĩu ngakiuga atĩrĩrĩ, ihinda rĩrĩ tũkĩrĩ narĩo rĩ, nĩ ihinda rĩa ũgwati. Andũ nĩ matige gũkararania, matige kũruta mawĩra matarĩ mega. Nĩ tondũ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ tũraikara rĩ, kana thĩ ĩno tũratũũra rĩ, twĩ moko-inĩ ma Ngai. Na gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũtarĩ moko-inĩ ma Ngai, ona angĩkorwo hana atĩa kana atĩa. Waganu witũ, mawega maitũ, gũtirĩ ũndũ Ngai atoĩ. Mwathani arogocwo. Nĩ ũndũ ũcio mũthenya ũmũthĩ ngwenda kuga atĩrĩrĩ, twĩkai maũndũ ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, nĩ kwarĩ hĩndĩ ya Nuhu, na ciugo cia Ngai ciugaga atĩrĩrĩ, kĩbũgũ gĩa gatatũ, Jehova ndagarũrũkaga. Angĩga kuga atĩrĩrĩ, twake nyũmba twĩke atĩa? Twĩhonokie. Nyũmba ĩno tũraka twĩhonokie toguo Nuhu akire rĩ, nĩ ĩrĩkũ tũraka mũthenya ũmũthĩ? Nĩ tondũ hĩndĩ ya Nuhu arĩ kuo wiki, na andũ arĩa marĩ kuo, na imeruo make thabina, ũmũthĩ thabina ĩyo makire rĩ, twĩrwo o mũndũ mũndũ ake thabina yake. Ngoro yaku rĩ, nĩ wewe wake thabina, na ũhoro ũcio wa kũiguithania na Ngai, na gũthiĩ mĩthiĩre ya Ngai abatarĩtio nĩyo. Kĩbũgũ kĩa mũico rĩ, kĩa rwĩmbo rũu rĩ, gĩkoiga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa kĩrĩa rĩ, hĩndĩ andũ kĩa mũico, hĩndĩ andũ a tene maremire rĩ, makĩrega kũigua wega watho wa Ngai rĩ, Ngai nĩ arakarire. Na arĩkia kũrakara rĩ, nĩ ekire maũndũ manene, nĩguo aicinĩkirie andũ maĩ-inĩ na magĩcoka gũthira. Mwathani arogocwo. Nĩ wega tũmenyage atĩ kũrĩa Ngai atũroretie mwena ũrĩkũ. Mahinda maya twĩ na mĩhũmũ. Ti wega atĩ andũ gĩikara ũguo matarĩ na kũrĩa marorete. Hinya waku rĩ, nĩ kiugo kĩa Ngai. Mũtĩ ũhandĩtwo kana mũtĩ ũrĩa wonaga ũmerete rĩ, ũtũragio nĩ mĩri. Tondũ mũtĩ ũtangĩ na mĩri rĩ, githĩ ti kuo ũngĩgwa? Mũtĩ ũcio ũngĩgwa ũtondũ na mĩri nĩ gũthira ũthiraga. We nawe rĩ, nĩgetha ũhote kũrũgama rĩ, ũkũrũgamio nĩ kĩĩ? Nĩ kiugo kĩa Ngai. Na kiugo kĩa Ngai rĩ, gĩũka na ũhoro wa wĩtĩkio waku. Tondũ rĩrĩa waga gwĩtĩkia, nĩ wakararia Ngai. Nĩkĩo Ngai aroiga atĩrĩrĩ, atĩ bũrũri ũyũ ndũrĩ na ũhoro wa ma. Gũtirĩ kũmenya Ngai kũrĩ ho thĩinĩ witũ. Hĩndĩ ya mũndũ ekwĩhia rĩ, ti kũmenya Ngai. Tondũ Ngai nĩ Ngai wa arĩa me muoyo. Mũndũ wothe ũreka kaũndũ rĩ, karĩa gatagĩrie maitho-inĩ ma Ngai rĩ, mũndũ ũcio atagwo nĩ mũkuũ. Na we tondũ wĩ muoyo rĩ, na nĩ wamenya njĩra iria ũrerwo gerere rĩ, nĩgetha ndũgatuĩke wĩ mũkuũ rĩ, nĩ irĩkũ? Nĩ kũhingia watho wa Ngai. Ndikĩũĩ hihi we ũrĩa ũtuĩte na ngoro yaku, kana mĩthiĩre ũthiaga nayo, nĩgetha ũhote kũhingia watho wa Ngai. Tondũ Ngai nĩ mũthingu na nĩ mũtheru. Aroiga atĩ thĩinĩ wa rwĩmbo,
ati ndingĩtũrania na indo njũru nĩngũhingũra mbura ya igũrũ na indo ciothe imwo nĩgeka atĩa nĩ igathira nĩkĩ kĩ muoyo mũtĩrĩ ndũngĩtarwo atĩ wĩ muoyo ona nĩ ũkũraga no mũndũ rĩ nĩ ũraheo mawatho macio tondũ we Ngai aheire ũũgĩ wa gũtaũkwo Ngai endaga atĩa rĩu hĩndĩ ũkorwo gũthikĩrĩria watho wa Ngai rĩ ũkĩrĩ mwena ũrĩkũ maandĩko ma Ngai magathiĩ na mbere na gũtwarĩria tũkerwo atĩrĩrĩ nĩ kwarĩ na airĩtu 10 na airĩtu acio 10 rĩ 5 marĩ oogĩ na 5 marĩ akĩĩgu ndiũĩ gĩikaro gĩkĩ rĩ wĩ thĩinĩ wa airĩtu acio 10 o mũndũ oranie ndĩ thĩinĩ wa airĩtu acio 10 ti airĩtu kiugo mũtumia nĩ mũndũ wothe wĩ gĩikaro gĩkĩ nĩ mũndũ wothe gĩikaro gĩkĩ mũndũ kũgĩa na ũũgĩ na ũngĩakaga ũũgĩ gĩtũmire tondũ maandĩko maratũririkania atĩ airĩtu acio 10 5 rĩ nĩ makuĩte maguta ma matawa mao no 5 matiakuĩte mũrata wakwa tondũ Mwathani nĩacoka rĩ kweri nĩ ũgũtwarana nake ndũgũkorwo wĩ mũcerere nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa ũreka ciĩko ici ũreka rĩ ti cia kuonania nĩ wetereire Mwathani ciĩko ici ũragera thĩinĩ wacio rĩ na ndĩragera thĩinĩ wacio rĩ ti gũteithia Ngai na rĩrĩa wothe ũkanyaraithia mwathi waku ũmenye wega atĩ we ndũrĩ na muoyo nĩ ũrĩkĩtie gũkua ti ndĩroiga nĩ maandĩko ma Ngai tondũ Mwathani arĩga atĩrĩrĩ atĩ hĩndĩ agacoka rĩ nĩ kũrĩ makaigua mũgambo wake arĩa me muoyo akuũ nĩ makariũka mũndũ ũcio kariũka e mũkuũ rĩ nĩ ũrĩkũ na ithuĩ tũkĩrĩ muoyo nĩ ũragarũrũka thĩinĩ wa ngoro yaku na warĩka kũgarũrũka thĩinĩ wa ngoro yaku rĩ ti itherũ we nĩ wagĩa na muoyo arĩa magwĩte rĩ merwo nĩ makarũgama wote bebete rĩ nĩ ikeno cia thĩ rĩ na mĩago na maũndũ mangĩ ma thĩ rĩ makũgucagĩrĩria rĩ macio nĩmo matũmote bebe na wate beba rĩ nĩ ũkũrũgama wega wetĩkia Ngai Mwathani arogocwo aya ora gũcokeria maathani nĩ twĩrĩtwo atĩ Musa hĩndĩ endaga andũ ũhoro wa gũcokereria maathani nĩ amarikania atĩrĩrĩ Jehova nĩ arutire andũ thĩinĩ wa bũrũri wa Misiri na hĩndĩ amarutire thĩinĩ wa bũrũri wa Misiri rĩ nĩ amanengerie Musa amatongorie na Joshua na hĩndĩ mamatongoragia rĩ nĩ mamarĩe nginya bũrũri wa Kanani na hĩndĩ mamarehaga rĩ gũtirĩ ũgwati ona ũmwe monire njĩra-inĩ agakĩmera atĩrĩrĩ niĩ nĩ niĩ Ngai wanyu mũtikanagĩe na ngai ĩngĩ niĩ nĩ niĩ Ngai wanyu mũtikanagĩe na ngai ĩngĩ na mũtikanothekere mũhianano mwacũhie maũndũ macio maathani macio merĩ nĩmo ma mbere thĩinĩ wa maathani 10 na hĩndĩ mũtikanagĩe na ngai ĩngĩ rĩ hĩndĩ ũragoca mũndũ ũngĩ rĩ kana hĩndĩ ũreka maũndũ marĩa matagĩrĩire rĩ wa mũhiano rĩ ũngĩthiĩ ũkaiye rĩ kana ũkarumana kana ũkahenanie rĩ kweri wĩ mwena-inĩ wa Ngai ndũrĩ kũrĩ kiugo-inĩ kĩa Ngai na hĩndĩ weka ũguo rĩ menya ũragoca shaitani tondũ shaitani agocagwo na mũndũ na mawĩko moru gũtirĩ kagoca Ngai na mawĩko mega mawĩko ma waganu ũtuĩke nĩ wagoca Ngai andũ magocaga ngoma hĩndĩ ĩyo mũthĩ wa ũmũthĩ nĩngwenda kũmũririkania ndĩmwĩre atĩrĩrĩ atĩ hĩndĩ ũmenye hĩndĩ ũreka kaũndũ ona kamwe koru ũkoima nja wega wa Ngai ũmenye ti Ngai ũragocithia na ti Ngai ũragoca nĩ kũra ũrĩte raini na ũmenye mwena ũrĩa ũrĩ Mwathani angĩcoka ta hĩndĩ ĩyo we ũthamaki-inĩ wa Ngai ndũngĩtonya no gũthiĩ kũrĩa gũthiaga andũ a mĩthemba ĩyo nĩ tondũ marerwo atĩrĩrĩ andũ nĩ mahingĩrio nja ya itũũra kũrĩa kwĩ magui na hoi mĩhianano na arogi kũgũrio 22 nĩho marĩtie ndeto ĩyo rĩu rĩ tondũ twĩ muoyo rĩ na tũramenya Ngai nĩ atwarĩria rĩ
na nä anatwarä rä na ä kä atå mire gå tå ma må rwe Jesu Kristo oke gå kå rä nä getha atwarä rie rä na tå honokie rä kaä tå tarona kakwä må ndå wä na maitho å gä thiä gå tonya irima akä onaga ithe twarege gå tonya irima rä u ithe twathiä gå tonya marima tå kä onaga tå kiuga no tå rathiä rå gendo wahota gå thiä rå gendo å rathiä gå tonya irima nä å kå thiä rå gendo rå ragä thiä ithe rå tigå gå tä rå ka garå rå kai ä tä kiai Ngai na må tigane na thä na o tå guo twainwo nä må ino wa rwä mbo nä tondå twetä kia Ngai hatirä nganja maå ndå mega nä tå kamona na å kwahana å guo rä twakä rwo atä rä rä Thaburi ya 49 rä nä å tå raga wa gä tonga atä ndå getigä re gä tonga gä tå mi nä tondå gä arä kia gå kua å tonga å cio wake gä tigathi naguo nä gå tiga gä gatiga na riri wake o gä tigatonya naguo kaburi må ndå wa Ngai indo ici iratuma tå tigane na Ngai rä nä indo cia må themba å rä kå nä å tonga nä maå ndå marĩa twacemanie namo na mone na mothamaki matarä kä ene marĩa makå butha o tå rä a må tä å gwaga må igå kagwa harä a kana kä ndå gä kagwa harä a kana o nyamå kana o må ndå akabutha twakiuma na gå tungatä tå må huro wa riåa nä tondå å rä a å thä inä wa Ngai rä må menya nä wä ra tå tå raruta ona å ngä tå rogocaga gå kå kana å kaga kanitha mä aka igana rä mwe no kaga å korwo wä thä inä wa Ngai hatirä å ngä å kaga muoyo ä tä kaigwo kagaya muoyo na horo wa gå thiä na njä ra njega maganu mathä tå tigane namo ikeno ciathä tå tigane nacio tondå no cia gå tå te Shaitani atå raguo ciagä ria andå na ikeno cia gå kå thä iria itarä kä ene cå mwone Hawa thä inä wa må gå nda wa Edeni hä ndä ya ciaimirwo nä må cukani na njä ra å kä nayo aheneire na kå rä a itunda rä rä akanä tio ndakarä e ithuä thä inä wa gä karo gä kä rä tå rä a matunda macio tå kanä tio hä ndä ä yo kuma nja wega wa Ngai rä nä matunda macio rarä a macio makananirio nä mo tå rä aga nä tondå tå thiaga na kå rå mä ra ikeno iria twä nacio kana maå ndå marä a magatå gucä rä ria twamarå mä rä ra tå gatuä ka tå rarä matunda macio tå tigaga gå theka å cio Adamu Hawa nä tondå nä endirie itunda ithuä nä ithuä tå ramarä a må no na å ru witå tå rarä a o må thenya å cio arä ire rita rä mwe na gå thiaga gwathire ithuä tå rä aga o må thenya ona hihi rå cinä wa må thä nä kå rä må ndå rä ire itunda rä u ndiå nä å rä kå ona kona o niä kana å rä å ngä nä kå rä itunda rä u må thenya wa må thä hä ndä aria kiugo gä tangä kenia Ngai kana endo å ndå å takonainie na Ngai nä arä itunda rä u aratakwa thä inä wa Mwathani tå gwä ka atä a ithe to twä rire mehia maitå nä getha Ngai atå rekere na tå coke wendo-inä wake Ngai atå rehete thä inä wa Kanani nä tondå gå tiä kä rä taheagwo o må thenya nä Ngai mä hå mwe wä nayo riri å cio wä naguo å hetwo nä Ngai na twahe indo icio ciothe rä atå heaga å guo nä getha tå må kenagie na mä thiä ritå na mä ikarä itå no tå kaga kuona å guo taririkana maitho maku nä ma wä ra å rä kå Ngai nä akå hete maitho macio Ngai akå hete rä nä makuona kä nä makuonaga mandä ko ma Ngai å kahota gwä thomera na å kahota kuona kaå ndå karä kathiä na mbere thä inä wa må tå rä re å yå no rä rä mana maå ndå macio mothe rä å gacoka riganä rwo å kahå thera maitho macio maku na kuona kä ndå kä å ru å keria indo ciene wona mbeca igä irwo harä a å gathiä å kamä oya kana å koiga ingä mä oya atä a no twä tä twona ona kwä rirä ria må ndå nä ekä te Mwathani arogocwo nä å tondå nä tå rathiä na mbere na må tå rä re rä na maå ndå ma mothe tå reka rä må kwenda tå ikare atä a thä inä wa må tå rä a tå ratå ra Ngai angä å ka må thenya å må thä rä no atå iyå kie
ngai no atoiyukie ni undu wa mitugo ira twathi no na mbere ngumwira atiriri ati ona hinde ya Nuhu ri kwari boy kana hinde ya Sodom ngai yangu kama hinda maya ri agakwa kwa honoka wa muru ta imagine o mundu kuri atwaro ni ithuri ake o muthenya omenya kuri ari agutwara niro ri agute na ngai akuhinde ya guteithia no ni gutereka atia rira agute nigatuma wiriririe ume nja wega wa ngai ni tondu hinda mundu ekwiririria ri akwaga kima wega nja wega wa ngai na timunyake naguo ucio ni mutino na mutino uyu ri no ithuĩ turekiririra gitumi ni tondu ni twagite wathiki mahinda mahitukite ri andu ri ni moigaga atiriri matiũĩ guthoma na matiũĩ maundu maria mangi no ngai akire undu wa gutuma mundu uria ũtoĩ guthoma agathomerwo ni uria ungi na akanyita no gwanyita ri ugatuĩka ũteithio wake tondu guturarumite handu hau amenyithio uria kuhana we murata wako muthenya umuthi ri ni withomagira no cio tethomagira ri ni aiguite ndiũĩ kĩrĩa ũngĩkĩgwatia ĩ tondũ kũigua nĩ ũkũigua na gwĩthomera nĩ gwĩthomera ũmenye njĩra cia ngai nĩ irĩkũ rĩrĩa ũkumagara rĩ umagaraga mũrĩ erĩ kana mũrĩ atatũ na mũmenye atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩyo mũrĩmaga ũguo rĩ mũrathiĩ mwĩthiriti ya andũ erĩ na twĩragwo andũ erĩ matingĩthiĩ matarĩ karĩko ndiũĩ kana nĩguo gũkĩragwo atĩ andũ erĩ matingĩthiĩ matarĩ karĩko mundu ucio muthiaga nake ri akuonagĩria njĩra ya wega wa ngai kana njĩra ĩrĩkũ mwĩmenye mũtigathio marima nĩ andũ arĩa angĩ mundu mũrathi nake ukamwĩhũgaga ukamenya atĩrĩrĩ kũringana na mĩario yake ri ĩroiga atĩa kũringana na mĩario yake ĩroiga atĩa nĩ tondũ ũngĩthoma thĩinĩ wa Johana icio 12 thomirwo ri he andu heritwo atiriri ati nao afarisai makiuga atiriri ati kio ne yu arumirwo ni andu aingi arumirwo ni andu ni thi othe tondu nyine ni mwikite atia ni muremetwo ni gwairo ndio katika moniga 23 kana gaciga ndikuri kana agathomeirwo ati kio ne yu amuremetwo kana ga 24 hau uguo kio ni yu muremetwo arumirwo ni thi othe na wando acio makenyitwo ni uiru makiambe gucaria uria mangithĩnia Kristo ni tondu ni maigua uiru na ndio ukinya handu athomo atiriri kamuri ga 27 nake Jesu agitangika ngoro atangikire niki ni kuona kiria kiari mbere yake uiru uria wari mbere na yake wa andu acio menda kumuraga nora mamuthondekire uhoro ucio ngakenda kuga atiriri ona mundu wonete ni wathi na njira njega ti andu othe mahitagia njira no riri ni kuhitio mahitithagio o toguo ndoiga ritho ni hitithagia mundu ona andu mahitithagia mundu eko kaundu ka atiriri koni ndingikwo uguo mundu ucio agikira ngoro iriku ati koni ndingikwo uguo agwikira ngoro ya wirihirie kana wike udwero ngika na wendo-ini wa ngai ri ti kwirihiria no ni gukirira mundu no murekere urihirio ni mwene ruci no umuthi ri twi thiini wa ikaro giki ithuĩ othe tũrĩ aciari gũtirĩ mũndũ ũtarĩ mũciari haha na rĩu rĩ makinya mayo kinyaga o mũthenya rĩ kana njĩra iria ũgeragĩra rĩ ndiũĩ nĩ irĩkũ ibudithanagia atĩa nĩ tondũ makinya maũndũ ma twĩkaga na njĩra iria tũgeraga nĩcio ithomithagia ciana citũ na ĩkĩo kwenda kwĩ ciana thĩinĩ wa mũciĩ wĩra acio nĩ kũrumana twacia kũria aciari makĩrumana gwĩ ciana thĩinĩ wa mũciĩ itendaga irumi tondũ makũrĩ maithe mao matirumanaga kana manyina mao
nigetha tutuike andu twa Kristo ri kana tutuike turatheria ngoro citu ri kana tutuike ni tukona muoyo ri tukwika atia ciana citu tugucibundithia atia mitugo-ini thĩinĩ wa macukuru tuiguaga mwarimu athia nĩ arutaga ciana ndabu na kũhũrwo ithuĩ Ngai atũhũra na mĩrimũ Ngai atũhũra na mĩrimũ na nĩkĩo igĩte thĩinĩ wa maandĩko make matheru thĩinĩ wa Deuteronomy 30 ategĩte gĩkuũ mbere itũ na akaiga muoyo ũrĩa ũmwĩhokete rĩ akoya muoyo nake ũtamwĩhokete rĩ nĩ gĩkuũ akagaya thĩinĩ wa twacoka tũkũria atĩ nĩ kiugo kĩa Ngai ĩyo anga nĩ Malaki 6 atĩrĩrĩ andũ akwa kaĩ ndĩmwĩkĩte atĩa nĩ Malaki 6 nĩwe 3 Malaki 6 marĩ 3 andũ akwa kaĩ ndĩmwĩkĩte atĩa ndĩmũhĩtĩirie nakĩ atĩ kĩo mũtekũnjigua arikana wega ũrĩa marutire Misiri na akĩmahe kũrĩa guothe amarehire makĩgera njĩra cia magereire na matione ũũru na magacoka mageka ũguo mekaga ona ithuĩ Mwathani mũthenya ũmũthĩ atũria atĩrĩrĩ kaĩ atwĩkĩte atĩa tũtaigua wendo wake kana watho wake nĩ twagĩte gĩa kũrĩa nĩ twagĩte gĩa kwĩhumba na maũndũ maya mangĩ matũkenagia nĩ twagĩte na nĩgetha twage kũigua Ngai rĩ nĩ atĩa atwĩkĩte na kuuga atĩrĩrĩ nyumbũrĩrai endwa wakwa tũtirĩ na ũndũ tũngĩumbũrĩra Ngai atatwĩkĩte kana atwĩkĩte maũndũ mothe rĩ Ngai nĩ atũhingĩirie ithuĩ nĩ ũremi witũ rĩ nĩkĩo tũkinyĩte hau tũkinyĩte nĩ tũkorwo na mathirĩ thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ gũtirĩ mũtagĩa na thirĩ na wĩna thirĩ rĩ nĩgetha ũgocithie Ngai rĩ rĩha thirĩ wene ĩtĩkĩra kũigua watho wa kũrĩha thirĩ wene kĩrĩa ũkwambĩrĩrwo nĩ mũndũ mũrĩhe na nĩgetha ngoro yake rĩ ũmĩtherie akuona aikare na gĩkeno no tĩikarage na kĩeha nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa onete kuma kũrĩ we ũngĩhe mũndũ kĩndũ rĩ ona mũhe 1,000 rĩ kana ũkĩrĩa ũngĩmũhe rĩ mũndũ ũcio aikara rĩ ndakarikana mbeca icio ũhoro ũcio nĩ gũthira thĩinĩ wa meciria make na ndagacoka kũririkana ona mũgĩcemania nake ndakarikana nĩ akũheire no rĩrĩ ũngĩnengera mũndũ mbeca icio ciaku ona okorwo nĩ ciringi 50 rĩ kana 100 rĩ arĩkuonaga agathitũka meciria-inĩ make aririkana ndũrĩ wa mũrĩha Mwathani arogocwo nĩ ũndũ ũcio mahinda marĩa tũratũra nĩgetha tũgĩe wendo-inĩ wa Ngai na tũtuĩke a gũtheria njĩra citũ tũtuĩke a kũiguithania na Ngai twage kũiguithania na thĩ rekei twĩtherie ngoro-inĩ citũ na nĩgetha Mwathani angĩcoka agatuĩka a gũtuoya twĩna thayũ na twĩna kĩrĩgĩrĩro tukiumagara rĩ tathiĩ ũkĩũragia atĩrĩrĩ kũrĩa ndĩragerera rĩ nĩ ngũtiga ngumo njega ĩ kana ngũtiga ũũru nĩ ngũtiga njambanio ĩ kana ndigũthiĩ na mbere na njambanio Ngai atũteithie mũno na nĩgetha njĩra ciothe iria tũragerera tũmakĩmatha Ngai tũgerere njĩra njega na njĩra theru na njĩra cia gũtũma Ngai agatũhe muoyo wa tene na tene thĩno tũtiratũra nĩ kwa ihinda inyinyi na ihinda rĩu inyinyi Ngai atũhete rĩ nĩ mĩaka 70 kana ĩgathiĩ na hau igũrũ no rĩrĩ twĩka mathabu ma mũtũrĩre wa mũndũ rĩ he andũ Ngai oigire atĩrĩrĩ mĩaka 1000 rĩ no ta mũthenya ũmwe kũrĩ we na angĩkorwo mĩaka 1000 ta mũthenya ũmwe rĩ ũtũũro waku thĩinĩ wa mĩaka ĩyo 1000 rĩ nĩ percentage ĩrĩkũ gũtirĩ percentage ĩngĩhota gũtarĩrwo hau mĩaka kana matuko macio mĩaka 70 kuma kwĩ mĩaka 1000 hatirĩ na percentage hau nĩ zero
na iru tondu hetwo nziru yo guikara guku muhuru wa riwari noyo tukuite mehia macio mothe tukakumatha uthamaki wa Ngai ati muthenya wa kinya witu wa kuma thino straight wathi kwa Ngai katora igano ni kutwira go tuguthiagwo ri katora igwo no kuhana atia kuringana tuigwa ngumo yaku ni gwakiriro na maithori na kigiriko mandiko na hama twira ati macio meguthomagwo thiini wa Hosea ati nukagĩa na kĩeha na kĩgirĩko kĩeha gĩkĩ na kĩgirĩko rĩ kĩrarehwo nĩkĩ nĩ tondũ twagĩte kũigua Ngai nĩ twagĩte kũigua mũgambo wake ona mwana thĩinĩ wa mũciĩ rĩ angĩaga kũigua mũciari rĩ nĩ arekagĩrĩrio na agatuĩka wa kũgirĩka aciari twĩna thĩna nĩ ũndũ wa ciana iria tũrerete nĩ tondũ nĩ tũmarete na njĩra ĩngĩ ĩtarĩ njega ona ithuĩ nĩ megũkwĩra mũciari atĩ kũkũ ti kwanyu thiĩ kũrĩa kwa gwĩ kwanyu na nĩwe wamũciarire no kĩmwĩra mũciĩ ũcio agĩkũra mũciĩ ũcio na agakũra ũthi kwanyu ũgũthiĩ naku rĩu na to mũgĩthire nake mwana akaruta thauti ĩyo angĩ makoraga aciari ao angĩ nĩ kũmahũra angĩ nĩ kũmeka maũndũ marĩa matagĩrĩire mwana waku ũrĩa arĩire igana itumbĩ agĩtuĩka mũndũ mũgima Ngai acũthĩrĩria rĩ gũtirĩ na kũmenya Ngai thĩinĩ wa mũhuro wa riũa kana bũrũri ũyũ tũrĩ andũ matiramenya Ngai nũũ gĩtũmi tondũ mareka o mũndũ kũringana ũrĩa ekwenda na ũrĩa hakiri ciake iramwĩra akona nĩguo agĩrĩirwo gwĩka rĩu rĩ no twĩrire mehia maitũ na twendia mehia maitũ Ngai nĩ egũtũrekera oigĩte na mama na gatagakara kũrĩ nĩ arekagĩra andũ Ngai nĩ mwĩhokeku na nĩ mũthingu na nĩ wama nĩ arutagĩra gũtũmba na agĩtũiga thĩ ĩno ĩrĩa twĩ thĩinĩ wayo na nĩ agatũhe mũcara twarĩkia kuma thĩ ĩno nĩ tũgĩcokanĩrie tũcoke kũrĩ Ngai tũcoke tũmũthikĩrĩrie na tũmũrũmĩrĩre na tũmũtungatĩre nĩ tondũ ihinda rĩrĩ oho rĩa kũruta wĩra ũcio mwega wa gwĩcokia kũrĩ Ngai na maũndũ mothe twakinya hau rĩ Ngai nĩ agĩtũrathimaga rekei tũhoe Baba mwana mũigua tha twĩ mbere yaku rĩngĩ ithe twa matu-inĩ twĩgũcokeria ngana twĩkũra nĩ wega ithe twa matu-inĩ nĩ ũndũ wa gũtũkinya gĩikaro gĩkĩ mũthamaki nĩ wega tondũ nĩ ũgũtũhete mũthenya ũmũthĩ tũke tũigue mũgambo waku Ngai ũrĩa gũtũcokia kũrĩ we Baba twĩrie mehia maitũ Baba na itha twaikia kwĩria mehia maitũ nĩ ũgũtũiyũkia rĩngĩ ithe twa matu-inĩ nĩ tũrĩte ithe twa matu-inĩ nĩ tũhĩtĩtie njĩra Baba na twacoka kũrĩ we Baba nĩ ũtũtheria njĩra rĩngĩ ithe twa matu-inĩ ũtheri waku nĩguo tũkwenda Baba ũtuĩka wa gũtũtongoragia Baba mahinda marĩa twĩna mĩhũmũ ĩno Ngai nĩ wega ithe twa matu-inĩ nĩ tondũ watũrĩ na kiugo gĩaku Ngai ĩtĩkĩra tũtuĩke ya gũkĩiyũkia na ngoro citũ Baba na gĩtuĩke ya gũtũtongoria na gũtwara ithuĩ mahinda mothe Baba reke tuone Baba maũndũ ma gũkũ thĩ nĩ matũhũire twa matu-inĩ nĩ tondũ tũtirĩ na matukũ maingĩ ma gũtũũra na no ũndũ wa Jesũ Kristo mwathani tũtwahoya ona twetĩkia amen Thank you so much. Ithe wa John kiugo kĩega. Twĩtĩkie Ngai na tume mehia-inĩ. Ĩyo nĩyo theme. Tũtige mehia, tũtige waganu nĩgetha tũthianie na mũthĩre wa Mwathani Jesũ. Na twatwarana nake nĩ tũkagaya muoyo. Mwathani agocwo. Kuma desk-inĩ ya Mothers Union, he notice ĩkũriganĩire ĩno ya Women's World Day of Prayer. It will be on Friday. Ĩgakorwo Friday. Atumia nĩ mũrorio inyuothe tũkagomana gũkũ. Nĩ mũthenya witũ wa mahoya wa atumia a thĩ yothe kuma thaa 4 na nĩ gũkũ kanitha-inĩ. Niĩ ngũtongoragia marĩtwa makwa nĩ Winnie Wanjirũ
na Jesu nĩ mwathani nĩ angenetie. Rĩu nĩ mahinda mega nĩgetha tũrute mĩhothi ĩrĩa tũkire nayo mũthenya wa ũmũthĩ. Koguo tũrũheo rwĩmbo nĩ kwaya, tũheo rwĩmbo nĩ kwaya nĩgetha tũrute mĩhothi. Rũgamai na igũrũ tũinĩre Jehova. Ngai mwana muigua tha thini wa twa Jesu Kristo baba twi mbere yaku ithe twa matwini ndare ya mirekirio ya service ino Ngai na turikira kia rutone ndugata cia kwithe twa matwini nigetha kirute wira wa kwithe twa muoyo etikira ba kumarathi mara maruta ithe twa matwini wara mundu arutwo mucokere kindu na kenge ithe twa matwini na cio igithikuta wira waku baba irute wira ukinyanirite ithe twa matwini na guturogocithia ritwa riaku nginya njiarwa na njiarwa ithe twa matwini ni wega ithe twa matwini ni undu wacio hotithia wika uguo baba githi na mbere na kumarathima na kumakinyira wega waku Ngai ritwa-ini ria Jesu twahoya na twetikia amen. Thank you.
thank you nituthiete wega tukunete tuli acerere muno tukiambiriria na mwathani atuteithia twakinya mwiso wa githomo kia muthenya wa umuthi tugucokeria Ngai ngatho ni hau atukinyia mwira maritwa mwakwa ni Wini na Jesu ni mwathani ahonoketie gwata mahinda-ini maya kamwambaria na ngamutia ni kuheo kanya ga gukorwo ngicukuria hinda rigi thwa miaka mingi na ndirakenera Ngai to ni njui ni wandongoria haria nguhota na uria ndeka ndiramugoca na ngamutia na ngamwambararia rekei tuhoe. Ngai ithe witu mwene hinya wothe o waithe wa mwathani witu Jesu Kristo twakira kinyari-ini ciaku mwathani gukwambania na gugutia na gukugoca Baba gukwira we niwe wiki Ngai na gutire Ngai ungi hana tawe Baba witu wa matu-ini nikio tukire mwathani to ni tugutiite na tukamenya we niwe hinya witu ni woteithio witu ithe itu mwega na muiguatha tukurehete mabataro maitu hari we Ngai twaguthaitha o mundu rita riake Ngai nigetha tuigue Jehova mutura muoyo we wika maundu hitho-ini twaguthaitha maundu maria mothe andu ame ukite na Baba ndukareke macoke namo ona ni maria gukita namo mwathani ndukareke njoke namo twamarehe mothe mutharaba-ini wa Kristo Ngai kuria mahinya maitu mothe maumaga mwathani wa matu-ini kuria uteithio witu no giteri witu umaga mwathani twike wega tondu niwe hinya witu Baba. Thank you mwathani kiugo giaku githeru kiu giathie na mbere muthenya wa umuthi ni kuhuthira ndungata yaku Baba na guturirikania tutigane na mehia tume mehia-ini nigetha tuketa kwenda gwaku Baba na nigetha tugatwika Ngai a muoyo mwathani mwike wega nake ni ndu wa kugwa wa mutungatira Baba maida ma mwathani tukiumagara Ngai gucoka cikaro citu Jehova ni tukwenda kuneana mwathani andu aria othe mana mathina ma gukwirwo ni andu ao mwathani wa matu-ini we oturaga muoyo na wonaga ngoro cia andu na wonaga ruboro rwa gikuo haria ruhutagia andu mwathani twaguthaitha andu aya mwathani thitu wa matu-ini morirwo ni andu ao Ngai ukatu na hinya waku wa iguru Baba nigetha umanyitirire no kimanyitirire othe mwathani urikane ngoro ya wakaranja Ngai ona kimia tigithiru mwathani no we tondu gethaga kurona magetha maingiheire Baba itu wa matu-ini ndeke mwathani ngoro yake uminyitirire hamwe na maciarani na andu acio Baba na family yo yothe mwathani umike wega ona acio angi othe mwathani ona acio mekarura baria wa masua mwathani maiguire tha meke wega Jehova Ngai wa iguru maririkanie mwathani ni kugetha ragetha indo ciake Baba na matigetekera gutwarana na andu acio metwo o matietetwo mwathani mahe hinya wa kuumireria ruo ruru Baba ni runene muno Baba itu wa matu-ini no e woka iguru riao Baba ni kumanyitire na hinya waku wa iguru Baba itu wa matu tukwenda kuhoera aria me mawodi thibitari-ini ona ngi me micii-ini Jehova maracaya muno amwe na matikita guthii thibitari Baba twaguthaitha we to niwe ndagitari wa munene Baba na tondu wa mitunda 39 wahurirwo Ngai twaguthaitha marehere uhonio waku na nigetha maria mbararia moko muthenya mumige kwina Ngai matu-ini urahonania Baba itu wa matu-ini tore wanahonia mwaitu Baba meke wega Jehova mutura muoyo cera guothe Ngai kuwa ICUHDU thieta na Labour Ward guothe ona mathare thie kuo Ngai wa iguru matikihota gugukaira Baba twaguthaitha umaiguire tha nigetha moime kuma honete kwina angi maturaga njera mwathani mehia mehirie Baba mateithie kwirira Ngai na nigetha merira Jehova ri ucoke kumaiguira tha na kumaruta kuo Baba kwinao matehitie ni maikirio kuu ni aria mamamenete mwathani na aria mamonagira na njira etagiria ithe itu akirikane twaguthaitha tore wahingurire mwathani mirango hindi ya Paulo na Sila mwathani marute kuo Ngai wa iguru nacio ngumo no gucigocokera ithe itu akirikaniro ni tuguthie cikaro citu mwathani kimya kigima Baba twetie tha ciaku mwathani twetie kugitirwo niwe Baba itu wa matu-ini twetie thayo waku Jehova micini itu cikaro-ini citu Ngai ririkana ciana citu haria umwe wao ari Baba aria me macukuru-ini Ngai makiuma macukuru Baba to ni gukuhingwo cukuru kwe maroima kunena na mbathi mwathani na ngari Jehova Baba itu wa matu na mathi gukuhi na maguru Ngai othe twamania na moko-ini maku Baba barabara citu ciothe Ngai twaguthaitha in our 47 counties, O King of Glory itikira gucikava na thakame yo yaku Jesu Kristo na nigetha ciana ici guka kuhinga Baba umatongoria no kamarehe na tha ciaku no kamakinyia na wega waku wa iguru Ngai na omoka mwathani umahe thayo gikindirio micii-ini Baba itu wa matu-ini na nigetha mwathani itu matu-ini na maragira standard 8 ara maragira form 4 Ngai magena mahinda mega ma kurevise ithe itu mwega na muiguatha mwathani ririkana arimu ao mwathani aria makoretwo na wira muritu muno Baba wakugeria gukava syllabus ino Baba ira makorerio uguo hina i mwathani ona omeke wega mwathani twaguthaitha riu tukirikiria mwathani tukwenda kuneana iria dini witu moko-ini maku Baba agitutongoria thiini wa kanitha Baba hinya mwero niguo turamwitiria ni tondu wira no muingi Ngai na ni ahota kuika Ngai emite kunene muno kimende Ngai Jehova mutura muoyo murathimage utuku na muthenya hamwe na family yake riu twatiganiria moko-ini maku Baba ona kwa itu igithie kuria rathi gucera Baba itu matu-ini gutira na aria angi mwathani twamania na moko-ini maku mahe viva yaku Ngai wa iguru na no wega-ini no tugini Baba twakwenda gucokeria ngatho naguo wega wa mwathani witu Jesu Kristo na wendani wa Ngai
nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩroge na ithuothe rĩu na hingo ciothe. Amen. Ngai tũheo rwĩmbo rwa kuuma.